Akionania utheru wake wa ngoro agitamania Ndereti ya kũhagura Mũnini wa President Rigathi Gachagua, Mwengi Mutuse Mũmbunge wa Kibwezi ya ithũĩro ambĩrĩirie na gũthoma kĩrĩkanĩro kuonania atĩ kĩrĩa areka ti ũteti ũtarĩ na mũthingi. In the book of Mark, chapter 9, verses 42 to 47, it says as follows, and I quote, If anyone causes one of these little things, honorable members, Kenyans, please listen carefully. If anyone causes any one of these little things, those who believe in me, to stumble, it would be better for them if a large millstone were hung around their neck and they were thrown into the sea. Mutuse ahingũrĩte ndũmĩrĩri yake ya gũtemania Ndereti ya itanya rĩa kũhagũra Mũnini wa President Rigathi Gachagua na kuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩkwandĩkwo mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri ũyũ. This honorable house resolves to remove from office by way of impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the current Deputy President of the Republic of Kenya. Ifuku ria peji gana rimwe nĩrĩo Mutuse augĩte rĩtarĩirie kĩrĩa arauga kĩronania Mũnini wa President Rigathi Gachagua ndakinyanĩirie kũrũgamĩrĩra wabici ya mũingĩ. His Excellency Rigathi Gachagua has grossly violated Articles 10(2)(1)(a), 10(2)(b) and C, Articles 27(4), Article 73(1)(a), and 2B, Article 75(1)(c), and Article 129, Subarticle 2 of the Constitution of Kenya. Mutaramu ũyũ wa watho ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũthondeki wa bajeti marĩa matũrigicĩirie na maũndũ ma ũkui athiĩte na mbere na gũthathaũra itũmi iria arauga ciganĩte kuonania Rigathi Gachagua ndagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gũtungata ta Mũnini wa President. And I'll be able to show that the person of the Deputy President is a bully. The person of the Deputy President has been threatening public officials. The person of the Deputy President has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. Na nĩgetha kuonania ũritũ wa maũndũ marĩa atemanĩtie, Mutuse ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri atarĩirie atĩ kuonania ũritũ wa Ndereti ĩno namba ya mbunge arĩa manyitĩte mbaru Ndereti ĩno nĩ ĩkĩrĩtie namba ĩrĩa ĩtarĩirio nĩ watho. I therefore wish to thank my colleague members of parliament for supporting this motion to over 83%, way beyond the required threshold of two-thirds, which is 67%, that is required at the next stage of voting for this motion. So, Mr. Speaker, there are times when we used to say this is an open and shut case. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula amũkĩrĩte Ndereti ĩno akiuga nĩ kinyanĩirie ikĩro ciothe cia gũtũma ĩthiĩ na mbere gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Consequently, honorable members, I find that the proposed special motion by the Honorable Mwengi Mutuse MP meets the requirements of Articles 145(1) and 151(b) of the Constitution and Standing Order 64 and 65 with regard to form, threshold, and grounds necessary for a member to move a special motion. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.